Uguo ni cukuru wa Mwiki primary uri ori mwena wa Githurai 45 guku kuri na arutwo makiria ya 3,000 kuria 70 mari na mawathe matiganiite na makiria wathe wa meciria. Giki nikio kirathi kiria mathomagira nigukorwo uhoti wao wa guthoma na kwandika ndukinyanire ta wa ciana iria itari na wathe. Arutani ao nimethete njira ya guthundura taranda ya o umwe wao na kumaruta wira wa moko uri ungi maguna, gutuma itambaya cia uthi, thikafu, migeka, guthondeka migathi, midira, gukenda njuiri gatagati ka indo ingi nyingi ni mamwe ma maundu maria ciana ici ciirutaga o muthenya cigiteithiririo ni arutani ao. Koguo o mwana ekiheo. Koguo hindi ria mekirathi giki tugeragia kurora kiheo kia mwana. Twahota ku identify kana kumenya kiheo kiria mwana ahetwo ni Ngai tukagikuria. To uguo tu, ciana ici nocio cithakaritie kirathi giki kiao na njira ya gukunja maratathi na kugemia micoro itiganite na kumacuria thingo-ini. Tuthondeka kindu itagwo individualized educational program. O mwana athomaga githomo giake wiki. Tutithomithagia kirathi. Mwalimu ambaye anashughulikia watoto ambao wako na ulemavu anafaa kuwa mvumilivu na anafaa kuwa yeye ako na patience ile ya hali ya juu. Arutani ao no mathiete na mbere na kuga ati to wira wa moko tu marutaga ciana ici, indi ni manyitaga itemi inene hari kumaruta kwaria, kuiga mari atheru, o undu umwe na kumahotithia gutukana na arutwo aria angi aria matari na wathe niguo mahote kwirugamirira. Hata tukiona kimasomo anaendelea kidogo kidogo na anapanuka kidogo kiakili, tunamuintegrate, tunampeleka madarasa haya ya normal classes. Mtoto kama huyo anaweza kusoma kutoka kwa watoto wengine kwa sababu atasikia wakiongea, ataangalia midomo vile inaongea na yeye ajaribu kufanya hivyo. Kuringana na munini wa murutani munene cukuru-ini ino, ugaruruku uria ukoretwo ciana-ini ici kuma aciari ao metekera kumarehe thukuru niguo tumite angi aingi mathie na mbere na kumiria ciana ciao niguo citeithike. Riu o murutani twinake guku aheagwo ciana 5 agaikana ciothe agacionia undu utahana na uria ungi tondu othe mena mawathe utahanaine. Yesu mwenyewe alisema mimi ni njia ya uzima. Mwihoko wa arutani aya ni kugia na waramu wa urutani uyu niguo macungirira akorwo ari thoko ya kwendia taranda ici, kuona ati umwe wao akoretwo agithondekera arata ake ngari na tumiti twa bairo. Ici no imwe cia indo iria ciana ici cihotete gwithondekera na moko macio kurumirira mathomo maria makoretwo makiamukira thiini wa kirathi giki. Arutani ao mari na mwihoko ati ugi uyu ni ukamateithia muturire-ini wao wa thutha-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Mwiki primary mwena wa Githurai, getwo Karo Kinyugo Mwaura.